atomo igere twanjia hau kamari ka mbere namba cia kuona na ihenya nĩ 12:35 rekei tuthome na muthenya wa mbere gorito wakinya ri acio othe magikorwo mari o handu hamwe na hindi o iyo hagioka mugambo umite iguru ta wa ruhuho runene rukihurutana ukiyura nyumba yothe ire maikaire thi na makiumirirwo ni nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte nacio igĩgĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩtĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho Mũtheru amahotithirie kwaria na hĩndĩ ĩyo Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo rĩ andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhĩahĩaga tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wako kĩũmbe na othe makĩmaka makĩgegeara makĩrana atĩrĩ ithe aya othe mararia ti a Galili nao makĩaria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ o mũndũ aria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma o mũndũ na mwarĩrie wake na kũrĩa aciarirwo Aparithi na Amedi na Aremiti na mwarĩrie wake o kũrĩa aciarirwo Aparithi na Amedi na Aremiti ona arĩa matũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamurufia na Misiri na Dwere na Rubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene na ageni moimĩte Roma arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi ona Kirete na Aarabu ithuothe rĩ tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai na othe makĩmaka makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa no rĩrĩ andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga aya nĩ kũũrwo morĩtwo nĩ ndibei ya mũhianano nowe Petero rĩ arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ andũ aya a Judea ona inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa nĩ ũndũ rĩ andũ aya ti kũũrwo morĩtwo ta ũguo mũkwĩgerereria amu rĩu no tha 3 cia mũthenya no rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩguo wa ũrĩa waririo nĩ mũnabii Joeli ũyũ Ngai ekuga atĩrĩ rĩrĩa matukũ na marigĩrĩrio magakinya nĩngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa nao ariũ anyu na arĩa anyu nĩ makarathaga mohoro nao anake anyu monage cioneki nao athuri anyu marotage iroto na ti-itherũ matukũ-inĩ macio nĩngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia arũme ona cia airĩtu Roho wakwa nao marathage mohoro na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona ciama gũkũ thĩ namo nĩ magũitithia thakame na ma mwaki ona mathatũ wa ndogo riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuanĩirwo nĩ Mwathani ũtanakinya o mũthenya ũrĩa mũnene na ũrĩ ngumo na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ o mũndũ ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonokio andũ aya a Isiraeli iguai ndeto ici Jesu wa Nazarethi mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ ona ciama iria Ngai aringire nĩ ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ ũcio rĩ arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte o ta ũrĩa amenyete o mbere nowe mwamwambithirie mũtĩ igũrũ mũkĩmũragithia
na moko ma andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩgũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩ kĩo. No gũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake: nĩndonaga Mwathani e mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwĩnyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. No nĩũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩũkahũnia gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Ariũ awa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigairĩ Daudi o nyũmĩrĩirie, atĩ nĩ gũkua akuire na agĩthikwo, nayo mbĩrĩra yake ĩrĩ gũkũ gwitũ ona ũmũthĩ. Ũcio-rĩ, tondũ akĩrĩ mũnabii, agakĩmenya atĩ Ngai nĩamũrĩkirie na mwĩhĩtwa atĩ ndagatua ũmwe umĩte mũthimo-inĩ wake wa gũikarĩria gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki-rĩ. Tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere-rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo, atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, ona mwĩrĩ wake ndũigana kuora. Jesu oro ũcio-rĩ, Ngai nĩamũriũkirie, na ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Tondũ wa ũguo, kuona atĩ nĩatũgĩrĩtio aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akahingĩrio nĩ Ithe witũ kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo aitũrũraga ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaigua. Amu Daudi ndaigana kwambata igũrũ, no we mwene ekuga ũũ: Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Tondũ wa ũguo andũ othe a Isiraeli nĩmakĩmenye oki atĩ Jesu oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nĩwe Ngai ũtuĩte Mwathani ona Kristo. Na rĩrĩa moigire ũhoro ũcio-rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, magĩkĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ awa, tũgũgĩka atĩa? Nake Petero akĩmeera atĩrĩ, mwĩrirei, mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩmũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Nĩgũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu, ona arĩa othe marĩ kũraya, gwata arĩa othe Mwathani Ngai witũ ageta moke harĩ we. Agĩkĩheana ũira wa ciugo ingĩ nyingĩ, akĩmahatagĩrĩria na akĩmeraga atĩrĩ, wĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũrũ ruogomu. Hĩndĩ ĩyo arĩa metĩkĩtie ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya ũcio hakĩongerereka andũ ta 3,000, nao magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo, megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya na morirũ maingĩ, magĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. No arĩa othe metĩkĩtie nĩmaikaranagia hamwe na makagwatanagĩra indo ciao ciothe, magakĩendia ithaka ciao ona indo ciao, magakĩgayanaga o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũranaga mũgate marĩ kwao mũciĩ, na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru, makĩgatha Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩamonagĩrĩria thiritũ-inĩ ya o mũthenya arĩa mahonoketio. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe, na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe,
Mũmbi